Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Africa Gospel Church Bango County ya Bomet. President William Ruto arĩ na gĩkundi kĩa ateti oete mweke ũyũ kũheana mũkaana kũrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ayuthi. Ũmũthĩ President augĩte nĩ ahingirie wendi wa ayuthi ndagekĩre kĩrore watho wa kĩgĩna ona kũbunja ndundu ya maminista hĩndĩ rĩu augĩte kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ gũcokia bũrũri na thutha na mĩrũrũngano ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kwagĩra kĩene wĩyathi ona honge cia gĩthirikari na rĩu augĩte ciigana nĩ ciigana. We will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩa ayuthi marathagania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kiumia gĩũkĩte. Ũmwe wa agenda arĩ kũregana na gũcokio kwa maminista arĩa marĩ abute. No president arauga nĩ eharĩirie kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ no matiekinyirie rũrenda-inĩ rwa X. Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. Toguo tu president augĩte thirikari ndĩkũhe mweke arĩa marahurutĩra kũhe mbeca ona kũhũrĩra marebe mĩrũrũngano ĩno mehithanĩtie arĩa kiumia kĩmwe kuma akuruhania gĩkundi kĩa Ford Foundation kuma Amerika na kũhe mbeca athagania a mĩrũrũngano. I also want to request the media to report responsibly. If the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from. They cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya and what is their plan beyond this violence. President Ruto arauga gũtirĩ thirikari ĩrĩa yakorwo na mũbango ũreciria ayuthi gũkĩra thirikari yake ya Kenya Kwanza, akiuga waki wa nyũmba mawĩra nenda-inĩ ona kũhereria arĩmi a kahũa mathirĩ nĩ kĩonereria kĩiganu mũbango ũrĩa augĩte nĩ ekũgitĩra. Wakenya saizi 1160 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 1150 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. Wagwetererwo nĩ kuona ũrĩa kiumia gĩũkĩte mĩrũrũngano ĩkũng'ethanĩrwo nayo rĩrĩ borithi makuruhanĩtio na kũhũthĩra hinya mũkĩru ikuo na ũnyitani wa mĩgwate nĩ honge itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.